Kameme TV. Gatho nyingi muno makiria mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV tukaigwa tutikite muno makiria niwe gukorwo nyitanire na ithuĩ hwaini uyu wa umuthi na moko meri tukamunyita thiini wa tafarira ya baratha ya Kameme TV. Umuthi uyu ari mwambiririo wa kiumia tariki ni 14 mweri-ini wa gathano kiumia kihituku tutiari na baratha ni uria maundu magikaire bururi-ini. Ni twendaga ona ithuĩ tukakigitira mioyo itu na tugakimenyerera ona aria tugikoragwo nao guku tukiaraniria maundu matiganite ma kiuteti na nikio giatumire kiumia githiru tukorwo tutari hamwe na mwiroreri wa Kameme TV thiini wa tafarira ino no ni tuoka na mururumo munene tondu maundu maria makoretwo makihanika guku bururi-ini ni matuthurite ciuria nditu umwe wamo ari ni uhoro wigie miario iria iragitwo conclave na kiugo giki conclave no amenya negithiaga uguo ringi ciugo cianjiria kugwetwo ni ateti cigathii uguo cioete mwerekera wa kiuteti ringi gigatuo kiama ringi gatuika ni kamutaratara ga kiuteti no ni tugukorwo tukiurania agikorwo kwina mendekithia magukorwo ati no nginyagia bururi waranirie ni kurabatarania miario maundu maria hihi makoretwo magituma mirurungano ihanike guku bururi-ini ni tugukorwo tukiurania maundu macio makigimainie na miario iria irendekithio thiini wa tafarira ino ya baratha ya Kameme utuku wa umuthi. Ona ningi tugakorwo tukimurika ati uria maundu maragithii makiyumiragia kuri na uteti uragithii na mbere ukigariuraga thiini wa bururi uyu na otoguo wakigweta maundu ni maingi ari hamwe na murigo uria akenya makuithitio undumwe na mirurungano ya mbeu njithi makiuga matikoretwo magitegerwo matu na uteti wa ngayukano cia kinduriri ni mamwe ma maundu maria megukorwo makiariririo thiini wa tafarira ino na ni thiini wa maundu macio twako tukiaririria niho tugukorwo tugikuriria kiuria gitu na niho kiuria gitu giaciarirwo na kiuria gitu hwaini umwiroreri wa Kameme TV turakuria mathina maria mari bururi-ini ni marafatara miario hihi mathina maria mari guku bururi-ini wa Kenya kana ni marafatara miario araniria na ithuĩ kuhitukira rurenda-ini rwitu rwa Facebook ni @Kameme TV Kenya thiini wa rurenda rwa X ni @Kameme TV Kenya ona ningi no twaririe kuhitukira namba ya WhatsApp ni kifogo 771 kifogo 88 na ni tugukorwo tukiamukira uge waku mawoni maku ona ningi ungikorwo na kiuria oro giothe kigemainie na ndereti ya muthenya wa umuthi no ukorwo ugituria na ni tugukorwo kana ni ugukorwo ugicokerio ni ataramu aria megukorwo mekinyetie thiini wa studio cia Kameme TV na ningi ungienda gutwariria kuhitukira nenda-ini citu cia mundu kiumbe no tuthie Facebook tugwetha ritwa ririku Kimani wa Ngũnjiri o ritwa riria ngikoragwo ndirio na rio no rio rikoragwo nginya kuria nenda-ini cia ukinyaniria ni mundu angikienda kuwariria Kimani wa Ngũnjiri no mwethe thiini wa Facebook ona ni ungienda ku ndumira kiuria giaku na ukorwo kijetha Gathoni wa Ng'ang'a ni thiini wa rurenda rwa Facebook. Riu tutanamba kurika thiini wa ndereti ino thiini wa tafarira ya baratha ya Kameme TV ni tugukumenyithia uria bururi wa gitindo kigariura muthenya wa umuthi no mbere ndaya reke twambe twamukire matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu hwaini uyu. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme TV. Ndugamano kwiyumiria itura-ini ria Likie tauni-ini ya Nanyuki thutha wa maabitha borithi
kung'ethanira na imwana iria ikururunganite igietha kihoto kia Julia Wangui, muiritu uria urakwiriire moko-ini ma borithi. Muthenya wa Jumatano nitugakorwo barabara. Mathukuru ma secondary guothe bururi-ini kuruta mukana wa kuhinga mbere ya tamu ya keri kinyete muthia angikorwo thirikari ndikurekereria mbeca cia mahuthiro ma arutwo. ABC thutha kuhitirio tukumuria na gitio muno marute wira wao na wigiririki. Na kanjo ya mabishofu kuma kaunti-ini ya Kirinyaga kuhinyiriria maabitha eru a kamiti ya IEBC gukorwo na wigiririki riri marambiriria mehariria ma githurano kia mwaka wa 2027. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'ana, tũrateithania na wagaki wa Muthoni mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, gwatinda ndũgamano na nditimũrano gĩcagi-inĩ kĩa Likie taũni-inĩ ya Nanyuki gatagatĩ ka maabitha borithi na imwana iria ikururunganĩte igĩetha kĩhoto kĩa Julia Wangui, mũirĩtu ũrĩa ũrakuire arĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi. Julia akuire akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ ũmwe taũni-inĩ ĩno thutha wa kwĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ arĩ rumande njera-inĩ ya Nanyuki thutha wake na angĩ gũkorwo maikĩtio ngono mũthĩ wa Sabasaba na gũkinyio igoti-inĩ. Marakara ma mbeũ njĩthĩ gĩcagi-inĩ kĩa Likie kũrĩa nĩkuo mũciĩ kwa Julia nĩmo macũngĩrĩirie mũrũrũngano ũyũ no warũgamio nĩ maabitha a borithi makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori. Kũringana na mwaria wa family Susan Rienye ũrĩa nĩ cũwe wa Julia, mũbango wao uma mũrũrũngano wa thayũ gwetha kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa maugĩte ndarĩ na thĩna o wothe rĩrĩa aikagio ngono na gĩkuũ gĩake nĩ kĩbatiĩ gũthuthurio na kinyi. Walikuwa polisi 13. They were guiding us all through, and when we go to see Julie, they were following us. So it is just intimidation of the family so that we don't talk. Even right now, they are threatening. Wananipigia tandio hawa, wananipigia simu hapa so that I don't talk. I'll talk on the top of my mouth because of Julia. Uthuthuria wa mwĩrĩ gũkũrana kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa Julia ũgũtanyĩtwo gwĩkwo ũmũthĩ no watirio gũkĩrĩkana rũhonge rwa IPOA nĩ rũrenda gũkuruhanio na rĩu ũtanyĩtwo mũthĩ wa rũciũ. Nataka niambiwe Julia aliuliwa na nani? And what did she do? I know it's hard for me. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Mbegu ya Kariuki ya kwanza ndio hii wameua. Mbeũ njĩthĩ maugĩte mena ũira wa maabitha arĩa marakuruhanio na kũguraria na kũhũra amwe ao arĩa maikirio ngono hĩndĩ ĩno ya Sabasaba makĩĩta gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano ĩno gwetha kĩhoto. Na tunataka mwenye kuua Julie akiwa kwa cell, mwenye alimchapa achukuliwe hatua. No one is above the law. Hakuna mtu mwenye anafaa kukiuka sheria na moyo wa mwanadamu lazima they are there to protect us. Tunataka kujua mwenye amefanya hii ni nani. Na DCI hakuna kwenda kutafuta ati huko ama huko. Ule polisi alikuwa usesi alikuwa tusumbua alienda. Kwa hivyo mwenye yako saa hizi DCI mshirikiane mujue ni nani amefanya hii maneno. Nĩ ndũgamano yerekeirio maitho kuma mĩena ngũrani kuona Julia nĩ mwana wa cibũ wa itũra rĩrĩ nake mwanake ũcio ũngĩ warathirwo mũrũrũngano-inĩ o ũyũ na agĩcoka gũkua nĩ mwana wa abitha wa DCI ceceni-inĩ ĩmwe mwena wa Meru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gũkũ Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Thukuru ma secondary guothe bũrũri-inĩ mahota kũhinga mbere ya tamu ĩno ya kerĩ kinyĩte mũthia angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩrekereirie mbeca cia mahũthĩro ma arutwo. Kũringana na kĩama kĩa arutani anene a thukuru cia secondary KESHA, mĩhang'o mathukuru-inĩ matiganĩte ikirie kũrũgama kuona ona arutani anene matirĩ na mbeca cia kũrĩha andũ arĩa mamendagĩria indo hamwe na aingĩ ao nĩ maregete kũmakombithia indo cia kũhũthĩrwo nĩ arutwo mathukuru-inĩ. Mwandĩkitũ Wambui wa Mwangi nĩ aratarĩria makĩria.
Wikururia wa thirikari hari kurekereria kigina kia mahuthiro marutwo kuri thukuru waya gucungiriria thukuru kuhingwo mbere ya ihinda riria riagiriire kuona mihango mathukuru-ini maingi yerekeire kurugama. Kuringana na ngwataniro ya arutani ya mathukuru ma secondary Kesha, mathukuru maingi matire na uhoti wa kugura irio cia arutwo kuona mari na mathire maingi ma andu aria mamendageria indo. We fear that as the chairman has alluded, we might not even continue with the schools to the end of the term. Kuringana na muikariri giti wa ngwataniro eno Willy Kuria, thirikari ndiri irarekereria ciringi bilioni 18 kuri arutwo milioni 3,280. Ciria ciari magirwo ko makiruta macokerio marihage na thirikari niguo iriheiria ingihota niguo kithomo kihota wina mbere gutari na thina mwingi uguo tondu na nina haya na mahitia kwira aciari matie kuriha mbeca thirikari ni kurihe mbeca na ndiriha mbeca iriku icio. Mbeca ici bilioni 18 ni thire wa mwaka uyu wa 2025 hatari na thire wa ciringi bilioni 34 iria thirikari yaregire kurekereria miaka ina mihituku undu uria ucungiriire arutani anene kuremererwo ni kuriha mathire kuri andu aria mendagiria cukuru indo cia kuhuthirwo ni arutwo. Na maria mako me immediate ni ma suppliers na mathina ma thitima na mathina ma indo ta mai utilities na ndenda kuwahe cukuru imwe ciĩtagwo special needs schools. Icio cikoragwo cukuru cia boarding. We are calling upon the government to meet this part of the bargain so that our schools continue to the end of the term uninterrupted. Arutani aya ni moritie thirikari eke na mituki kurekereria mbeca ici na kukikinya ati ndigwitikira icokeria ciari murigo wa kurihaga mbeca cia bithi ciothe handu ha kwiranira ciiraniro itakinyanagira. Thirikari niyo murigo ucio no ningi ndiatumire mbeca icio na ndituma mbeca icio. Koguo ona iria ciagĩrĩirwo yenyewe gukorwo itumwo nayo ndihotaga gutuma. Kiuria kinene aciari makoretwo makiuria ni gitumi gia thirikari kwaga kurekereria mbeca cia mathomo o riri thirikari ikoretwo ikihuthira kimanjika kia mbeca mubango-ini wa kuhura njeki ikundi cia atumia na mbeu njithi guothe bururi-ini. Guku atongoria aria mari mwena wa thirikari magithie na mbere na uteti haha na haria. Aciari ogwata arutani no mucayo wa kwaga mbeca cia mahuthiro makiuria thirikari itacokie ikinya ria nayo wakeigua kamuhwa kunyana niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi magoro ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Nĩ ngatho mũno makĩria Wambui wa Mwangi nĩ riboti yo tũgĩtigana nayo maabitha erwa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo na ũigĩrĩrĩki rĩrĩ marambĩrĩria wĩra wao nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ kanjũ ya thikabu kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makiuga kamĩtĩ ĩno nĩyo ĩroretwo igũrũ nĩ bũrũri wothe gũtabania ithurano irĩ na ũma na waragania gũkũ ningĩ makĩhinyĩrĩria a Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ kuoya kura niguo marehe mogarũrũku maria marenda handũ-inĩ ha mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrarehe hathara. Mwandĩkitũ Wainaina wa Kĩarie na ndeto ĩno. Kanitha-inĩ wa ACK Kutus kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo kanjũ ya thikabu megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa kũhoera bũrũri na kũrekereria ndũmĩrĩri ya ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩterebwo. Ndũmĩrĩri ya kanjũ ĩno ĩgĩthomwo nĩ mũthikabu wa kanitha wa Seeds of Love Carson Maina rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ maabitha erwa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC kũgĩa na ũigĩrĩki rĩrĩ marambĩrĩria wĩra wao. Kenya nĩ bũrũri witũ twaheirwo nĩ Ngai na nĩ ũigĩrĩrĩki witũ kũgitĩra bũrũri ũyũ na gũtuĩka andũ mawendete na ene guoki kũbĩtũkĩra mahoya. Kanjũ ĩno ĩkĩũria maabitha aya gũkorwo na waragania kuona nĩo maroretwo igũrũ nĩ a Kenya gũtabania ithurano cia mwaka wa 2027. Tũkũmũria na gĩtĩo mũno marute wĩra wao na ũigĩrĩrĩki na tondũ mahetwo rũtha nĩ katiba ya bũrũri ũyũ marute wĩra matekũigĩrĩrwo.
Muthikabu Jospat Wachira na uria niwe mwandiki munene kanjo-ini ino akiinyeria Kenya na makiria mbeu njithi kuoya kura niguo kuria ugaruku uria marenda bururi-ini handu-ini ha mirungano iria ikoretwo igicungiria wanangiki wa indo hamwe na biacara. Gukoneka ici ti ciana citu iria ciomirire ikionanagia no thimu cie nacio na mai barabara-ini. Riu kwina angi mokite angi makoneka mena miti angi makoneka ona ni makuite miaki na ni mekwenda guthukangia nginya barabara citu. Ine riu kanjo ino ni yukireire thirikari kuma na ikuũ iria ikoretwo igitungio mbeu njithi makiria hindi ya mirungano makiuga gutiri mundu wagire kurwo ni muoyo wake. Mundu akioneka ahititie na unita watho ni kuri njira ciandikikite thiini wa watho wa bururi uyu iria mundu agirire kugererio nigetha acirithio na atuirwo kuringana na maitia macio. Ni moritie thirikari ya Kenya Kwanza guthikiria Kenya na gutiganiria maundu ma ungumania na maria makoretwo ari kironda kinene kuri bururi. Thutha wa kuona uria Kenya makoretwo magitagika matena wa guthikiria kiro kiao, riu kanitha yerekeire kuri thirikari ya Kenya Kwanza makimoria gutegera na gutagikira mathina maria makoretwo na Kenya ni ugwithemana na mirungano iria ikoretwo kuo. Handu-ini ya Kameme TV kuma Kutus kaunti-ini ya Kirinyaga, Njitagwo Wainaina wa Kiarie. Nĩ ngatho Wainaina wa Kiarie. Tũgĩthiĩ na mbere, ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ thirikari-inĩ ya President Uhuru Kenyatta niwe Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i nĩ agĩire kĩene gũthondekwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ya gũthikĩrĩria mathĩna ma mbeũ njĩthĩ ta ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga endekithĩtie. Kũringana na Matiang'i, thirikari nĩ yũĩ mateta mothe ma mbeũ njĩthĩ marĩa nĩ hamwe na mwathanĩre mwega, ũndũ ũrĩa augĩte angĩheo mweke wa gũtungata ta president gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 no akinyanĩrie. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Mwaura wa Ndung'u. Sarakazi imepigwa hapo ni kama kucheza kamari. Akiaria na njira ya mwanya na Kameme TV, uria wari minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ thirikari-inĩ ya President Kenyatta Fred Matiang'i nĩ iturĩte igĩrĩ-inĩ rĩake rĩa kũiguithia Kenya makamuhe kanya ga gũtongoria bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Muzunguko tuzungumuze. Matiang'i nĩ agĩire kĩene mĩario ĩrĩa ĩrendekithio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩgĩkuruhania kamĩtĩ ya andũ 40 kuma kaunti ciothe 47 akiuga nĩguo mathikĩrĩrie mateta ma mbeũ njĩthĩ, rĩu akiuga we ndangĩkorwo arĩ ithabu-inĩ rĩrĩ. This contest, that time we are Gen Z, is about voice, it's about being heard, it's about expressing themselves. We have run a society for a long time that does not listen to others, especially the young members of society. Power is operated from a structure of top bottom. To wale wakubwa, wale wako juu ndio wanaelewa, hawa wengine wasikize vile tunaongea. Gen Z is redefining that particular dynamic and that power relations. Augĩte thirikari kwĩhũra gĩthũri tikĩo kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magomeire bũrũri, ĩndĩ marakara maya mekwerekeria bũrũri irima iriku kuona gũtirĩ ũndũ thirikari ĩtoĩ. Inawezekanaje tuko na shida kwa nchi, alafu watu wakubwa viongozi ambao wamechaguliwa wanasema ni kabila moja iko na shida. Eti shida ni Wakikuyu wanataka kuharibu, ama ni watu kabila fulani wanataka kuharibu. Na shida ni ya watu wote sisi. Kenya, ukienda huko Homa Bay, Nduru ni hiyo, Migori ni hivyo, Kisii ni hivyo, Taita Taveta ni hivyo, alafu uambiwe na mtu ambaye ni kiongozi eti ni shida ya kabila moja. Matiang'i augĩte kumana na miaka mĩingĩ ya gũtungatĩra mũingĩ nĩ ataũkĩtwo mathĩna marĩa mang'etheire a Kenya. I maintain that philosophy of come one come all. Tutafanya kazi pamoja na wale wote ambao wanania kama yetu ya kubadilisha maisha ya nchi yetu ya Kenya na kutoa nafasi mwafaka ya kutumikia taifa la Kenya. Ikiwa kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi ndio nitapewa hiyo nafasi, nitafanya vile nitakavyoweza na vile Mwenyezi Mungu atanisaidia. No na gũkĩra ũguo ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ndĩroneka kumũkania no ũkarirũkia bendera na akahũthĩra kĩama kĩrĩkwa ihinda-inĩ rĩrĩ kũroneka ta harĩ na ngucanio ya kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩanorire Matiang'i kĩũteti na kĩama kĩa ũrĩa warĩ Deputy President Rigathi Gachagua kĩa DCP. Nchi yetu ya Kenya inasema sisi wote tusimame pamoja. Wakenya wamechoka na mambo ya kufurutana kwenda vikundi azitwa. Hiyo ni kitu ambayo tumekubaliana sisi wote. Na ndio nilisema wakati ule tuliongea kule kwa Mheshimiwa Rigathi kwa Mnyoro, niambia watu, if you bet on us disagreeing or having a difference, you will lose your bet. The country is looking for a fixer.
to sort out problems. That fixer is not, they are not going to ask you what tribe you are. They want to take a solution. Ihinda-inĩ o rĩu Matiang'i nĩyagĩire kĩene mĩario ya amwe ya atongoria thirikari-inĩ arĩa makuruhanĩtie mũng'ethanĩro na wanangi wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, rĩu akiuga kũngĩkorwo na ũira hatirĩ mũndũ ũregete kũigĩrĩrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kuwaelimisha waasi. Mũingĩ wa Sharagita mwena wa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua marokire kũhinga barabara ya Sharagita gũthiĩ Boimani na Oljororo gũthiĩ Ndũndũri magĩteta gũthũka kwa barabara ya Sharagita gũthiĩ Boimani. Waki wa barabara ĩyo warugũririo rĩa mbere ni President William Ruto arĩ munini wa President na rĩa kerĩ arĩ President, no nginya rĩu ndĩrĩ yekĩrwo rami. Ona thutha wa President William Ruto kuruguria waki wa barabara ya Sharagita gũthiĩ Boiman rita rĩa kerĩ mwaka mũthiru, waki wa barabara ĩyo ndũigana kwambĩrĩria ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ kũrũrũngana nĩ ũndũ wayo gũthũka. Mũrũrũngano ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie mĩhang'o ya ũkui kũhotoma thutha wa mũingĩ kũhinga barabara na gwakia mĩaki makĩenda makaya mao maiguo na borithi macũngĩrĩirio kũingĩrĩra nĩguo gũthararia mũrũrũngano ũcio. Atũthondekere barabara ĩno rĩu niĩ nginya ndurĩte nduthi ngacithinga rĩu nginya ũrareherwo nduthi ĩroka ngaraji hana matoro tirenda maũndũ maingĩ ndio ona tũtirenda rami atũitĩre mahiga niĩ kũringana na ũrĩa hana ona ndĩrona wiki ĩno ndĩngĩthira ndĩrona ta ngaciara wiki ĩno rĩu ngwĩka atĩa tondũ bara nĩ thũku ngaumĩrio na kĩ. Maugĩte miumĩrĩre ya irio kuma mĩgũnda-inĩ nĩ hotomete kumana na gũthũka kwa barabara ĩyo, na ũguo makĩenda thirikari nene gũtigĩrĩra nĩ yakinyanĩria tabarĩra ĩyo na ihenya. Ruto nĩ maragũka nake gũkũ makĩronji bara ĩno na magĩtwĩra barabara ĩno nĩ gwĩkĩrwo rami. Maragita agakũranie namo ona iria tũtirendia na nduthi tirona gwa kũgera twakona arwaru no maumĩririo na bunda. Itũra rĩa Sharagita nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa makũragio irio kwa ũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, no rĩu ngarama ya kumĩria irio icio kuma mĩgũnda-inĩ nĩ yongererekete kumana na barabara ĩyo gũthũka. Aya nĩ twakĩrĩkia mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩrika thĩiniĩ wa tabarĩra ya baratha ya Kameme TV na tukiambĩrĩrie ndereti itũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ, no itambĩte kũnengerera mwaro ũyũ mũruna wakwa Kimani wa Ngũnjiri. Njĩtĩkĩrie nyambe ngũririkanie kĩũria gitũ nĩguo ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ na mwĩroreri wa Kameme TV. Tũrakũria atĩrĩrĩ, mathĩna marĩa marĩ bũrũri-inĩ nĩ marabatara mĩario. Hihi mathĩna marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ marabatara mĩario? Twarĩrie kũhĩtũkĩra rũrenda rwa Facebook ni @Kameme TV Kenya, rũrenda rwa X ni @Kameme TV Kenya, na no twarĩrie kũhĩtũkĩra namba ya WhatsApp ni 0791 na ningĩ rũrenda-inĩ rwa Facebook no wethe @Kimani wa Ngũnjiri na @Gathoni wa Ng'ang'a, no ũkorwo ũgĩtwarĩria kuona nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku, mawoni maku kana uge waku kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme TV. Na ũngĩkorwo na kĩũria oro gĩothe kĩgĩmainie na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo ũgĩtwarĩria na nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio o thĩiniĩ wa karĩki-inĩ gaka. Kimani wa Ngũnjiri, ndigũte mwaro, ndigũte marigu, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Gathoni wa Ng'ang'a nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩiniĩ wa ikereka rĩu rĩa mohoro, na rĩu nĩ ikereka rĩngĩ twaingĩra nĩguo twambĩrĩrie ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ririkana turenda gũkorwo tukimulika maundu maria makoretwo magithie na mbere guku bururi-ini turia tukugwetete hau gabere, uhoro wigie miario na uhoro wigie ndereti ya gukorwo ati hihi kana bururi-ini ubati gukorwo ukiaraniria oro ringi, tondu miario ni gikoretwo iri miingi guku bururi-ini, na niguo tukorwo tukiumba muthingi wa ndereti itu hwainĩ wa ũmũthĩ. Reke turore kihumo kĩgĩmainie na mĩario gũkũ bũrũri-inĩ hingo ciothe kwanaumĩra ngũĩ na ndũgamano cia kĩũteti, bũrũri ũthiaga ũgacokanĩrĩrwo harĩa atongoria arĩa marang'ethanĩra magagĩkorwo atĩ nĩ magũgĩkorwo makĩaranĩria, na kaũndũ gaka gatianambia ira na gatinambia iyo nĩ kaikarangu, tondũ mĩaka hakuhĩ 20 kana 10 na kĩndũ ũguo nĩ gũkoretwo na ũhoro ũcio, kana nĩ gwakoretwo na ũhoro ũcio wa kwaranĩria mwaka wa 2021
mugwanja riria kwari na ndũgamano ya kiũteti gatagati ga president wa ihinda riu Mwai wa Kibaki na mutongoria wa ODM Raila Odinga iguru rigie maumirira ma githurano kia mwaka wa 2007 ni gwakigeire na ndũgamano na ni gwacokire gukiumbwo kamite ya gukorwo na miario na kamite yo ne athondekire kana kamite yo yetagwo Kenya National Dialogue and Reconciliation na njira nguhi ni KNDR. Kamite no yari na matanya ma gukorwo ikiguithania miene no yeri alirikana mwaka wa 2007 niguo gwakuire andu makiria ma 1000 na andu makiria ma 600 magikorwo ati ni mahamurithio kuma cikaro-ini ciao na ni undu wa njukaniriro cia kindurire iria ciakiyumiretie. Matanya ma kamite no mari ma gutigirira ati ni kwagia na mogaruruku ma gigatiba. Ucio wari undu wa mbere ni kwagia na ihoto cia migunda kana maya ni mendekithia maria makiumire thiini wa report iria yathondekirwo ni kamite no riria ikarire thi na kugia na uiguano na gukorwo ati ningi ni kwagia na mawira kuri mbeu njithi na uiguano wa gibururi. Ririkana uhoro wigie mawira ma mbeu njithi ni umwe wa maundu maria makoretwo magithie na mbere na kurehe ndũgamano hiũ thiini wa bururi wa Kenya ona matuko-ini maica ikuhi. Na oro ihinda-ini oro riu ni gwathondekirwo kamite ingi kana kamite ingi yagitongoragio ni mundu etagwo Philip Waki na igiuka na report yetagwo Waki report nayo no yakiheanire mendekithia na ihinda-ini oro riu no gwakire na kamite ingi yathondeketwo yatongoragio ni mundu gwitwo Krigler na igithondeka report yayo na ntagukionania ati maundu maingi kana mamwe ma maundu maria makirehaga urugari ni makire thiini wa report ici ithatu na ni magibatie ni gukorwo magitangikirwo no hihi ti mothe matangikirwo ni tuko tukiaraniria na ataramu matwire ni hatukinyetie hari kurutithia wira report ici ni gwakire na ndũgamano ingi yumiririe mwaka wa 2017 gatagati ga President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga o ringi agikora gatagati-ini ka ndũgamano na no ciegi mainie na githurano na ni gwagithondekirwo kamite thutha wa ngeithi iria ciahanikire tariki 9 mweri wa gatatu mwaka wa 2018 na ngeithi icio nicio ciacungiriirie guthondekwo kana kwambiriria mutaratara wa guthondekwo kwa report ya BBI. Thiini wa report ino ya BBI ona gutuika ndehetũkire no ni ari na mendekithia mate mogaruruku ma gigatiba ni mangiatabanirio na niguo gukuruhania nduriri ciothe thiini wa utongoria. Riu no riendekithia ringi riakiheanitwo na uigananu ugai-ini wa utonga wa bururi nderetia ni formula ri kwibati ni gukorwo ikihuthika hari ugai wa indo cia bururi na ningi urumwe wa bururi no kaundu kangi gakire thiini wa BBI. BBI no ni ateanirio ni igoti na muthingi wa ati ndiabati ni gukorwo ikiambiririo ni president ihinda riu no maya nimo mari maundu maria magitumite BBI igithondekwo niguo makorwo magikinyanirio ona gutuika matiakigeire na kanya ga gukinyanirio guko guo nginyagia mwaka wa 2022 ningi gukiumira ndũgamano ingi handire gatagati ga President William Ruto uria wakire kihitahitano-ini kiu uguo na mutongoria wa ODM Raila Odinga oro ringi ni akigeire na ndũgamano na mutongoria uyu wa bururi na gugithondekwo kana thutha wa ngucanio ya haha na haria mirurungano ikitabanio ni igitongorio ni Raila Odinga ni gwakigeire na kamite iria yagithondekirwo ya miene no yeri. Kamite ino yari ya NADCO na yatongoragio ni Kalonzo Musyoka mari na mubunge wa kuria Kikuyu Kimani wa Icũng'wa na hamwe na mendekithia maria makiyumiririe thiini wa report ya NADCO ni mendekithia ni ati ni gwabati ni gukorwo na waragania wa ithurano kumbwo weru gwa kamite ya ithurano na mihaka IEBC na mutaratara ucio ni hindi urakirikireire wega thutha wa makamishina aria makiendekithirio kwihitithio muthenya wa gatano kiumia githiru na uthuthuria wa muthutukanio wa kinduriri ni kaundu kangi ningi gakorirwo thiini wa mendekithia macio hamwe namo ningi ni mawatho ma kurora weru mihaka
ya icigo cia obunge ni kwari na rendekithia riu ria gutigirira ati undu ucio ni wakinyanira undu ucio nduri urakinyanira nduri urambiriria na ntukiigua IBC uria gukorwo ikiuga garama ya muturire gukorwo ikimulikwo ririkana umwe wa maundu maria matwarite mwaho wa Azimio kuria barabara-ini kururungana ni uhoro wigie garama ya muturire gukorwo yambatiriire na ningi watho wa maiganania na guthondeka wabici cia gigatiba ta giturwa gia Prime Minister maundu macio makorwo magikuruhanio thiini wa watho hau tiho uhoro wa githireire tondu thutha ucio President William Ruto na Raila Odinga ni macokire makigia na uiguano uria riu uthondekete thirikari iretwo broad based kana thirikari jarie iria iragikuruhania miena ino yeri na thiini wa uiguano uyu ni wakorirwo wina maundu 10 maria mabati ni gukorwo makirutithio wira umwe wamo ni guthingatithia waragania utongoria-ini guthingatithia gatiba ya bururi kunina ungumania thirikari-ini na ninge kuri handu aria maguraritio mirorongano-ini mwiroreri wa Kameme TV kugitira utamburukia wa mahinya kugia na mĩario ya maundu maria marahutia bururi haha riendekithia riari ati President William Ruto na Raila Odinga makoragwo makigia na giikaro mahinda kwa mahinda ya gukorwo ati ni maririria maundu maria marakihutia bururi hau niho uhoro wigie miario ukoretwo ugikinyia bururi na riu ica ikuhe kindu ta kiumia kimwe ogwo githiru ni kuri na riendekithia ringi riria rikiheanitwo no Raila Odinga na ririkana hari maundu maya mothe twagweta Raila Odinga no yokoretwo akiheana mendekithia kana agikuruhanio thiini wa mendekithia magukorwo na miario rita riri niwe ukite na riendekithia ria kuga ati gukorwo na miario iria riu arameta conclave conversation national conversation na ino riu nio itumite ndereti ikeyumba thiini wa bururi ikeyumba thiini wa bururi na gugagikorwo ati atongoria marakionekana ta mangikorwo magayukanite amwe magakiuga ni gubati ni gukorwo kwina miario guku bururi-ini ya kunina maundu maria makirehetwo ni mbeu njithi ni gukoretwo na mateta mege mainie na mawira mateta mege mainie na garama ya muturire mateta mege mainie na thirikari kuonekana te tararuta wira na njira iria yagireire na hihi gugagibatarania ati hihi no gukorwo kwina miario atongoria angi nao magakiuga gutirabatarania miario tondu ni gwakire na riboti ici ciothe gweta uhoro uciegie na ni ciagibati ni gukorwo cirutithitio wira na hihi ciuria nyingi cigakiyumiria ni gubati gukorwo kwina miario ni gubati gukorwo kwina miario na angikorwo ni gukorwo ikuo igukorwo ikiaririria ki na ningi ona angikorwo ni gugiuka mbeu njithi megukuruhanio na njira iriku tondu ni magikoretwo makiuga ati matire na mutongoria ro wothe uria ramatongoria na ningi gukorwo ati ni Raila Odinga rehete mendekithia maya ma miario gwakorwo kuri ona kiuria kingi kigimainie na hihi Raila Odinga ni gacira kangi aretha gutigirira uteti wake no arugama wega nginya 2027 hihi ni thirikari ya broad based irageria gwetherwo njira ya kurugama nginya 2027 na kana hihi Raila Odinga angikorwo atumitwo no angikorwo ni gutumwa atumitwo ciuria ici ciothe hamwe na ingi iria tugukorwo tukiarĩrĩria hwaini wa muthi thiini wa baratha ya Kameme TV ni tugukorwo tuli nacio tondu guku thiini wa studio tukiri na ataramu aria tugukorwo tukiri nao ni magututeithiriria gukorwo tukigia na miario yo na njira nyandandu kuningi no tugukorwo tukimulika uhoro wigie gicigo kia Mount Kenya no gukoretwo kwina ciuria nyingi cikigimainie na niki kirathie na mbere thiini wa gicigo kia Mount Kenya gukonekana ta hihi ni haro cirarutwo na nja cikarehwo thiini wa gicigo kia Mount Kenya na leke tobe tuthikiririe miario haha ya mutongoria wake makia ODM Raila Odinga niguo njoke gicokereria ni gukorwo ngikumenyithania na ageni aria ndikiri nao guku thiini wa studio na tukiingire thiini wa dereti tobe twamukire miario yo. Sasa kuna wakati ambayo ilikuwa watu wanatoka kwa barabara kwenda kuandamana, lakini kuandamana sio mwisho. Hiyo ni unasema kwa kizungu means one end. Kuna kitu unataka ndio unaenda kufanya maandamano, lakini maandamano sio kila siku, iko ni wakati yake mpaka iwe kikomo pale ambayo sisi tunasema imefika hapa sasa, tuelewane. Kwa sababu mimi mwenyewe niliona, nimeangalia, nikasema wakati imewadia
wakati imewadia wa Kenya kuketi chini na kuzungumza. Hiyo katiba tumekuwa naye sasa kwa miaka 25. Tunajua pale ambaye inafinya. Kuna hapa pale, hiyo katiba inafinya hapa na hapa na pale. Nataka kurekebisha, kupiga msasa. Hiyo ndio sababu mimi nimesema wakati tena imewadia wa Kenya kuzungumza. Wakenya wazungumuze ili wajue pale ambaye kuna shida ni wapi, hapa na pale na pale. Sio tuko maandamano, Ruto must go. Ruto must go. Hiyo hata Ruto akitoka, hiyo si suluhu. Ucio ni mutongoria wa ODM Raila Odinga, na woni uria arakiheana ni ati bururi riu ni ukinyetie miaka 15 kuma riria gatiba yake hetokirio, na riu ni ihinda riega bururi ugie na miario ingi ya gwiciria kana hihi gatiba ni ibati ni gukorwo ikigarurwo na njira imwe kana njira iria ingi. Guku thiini wa studio gututeithiriria kugia na miario ino ndina atongoria iria tukiri nao o haha kwina nie ni mheshimiwa wa Kabando kuma kuria Mukurwa-ini kaunti-ini ya Nyeri, na twina Professor Peter Kagwanja ni muteti na mutongoria wa maundu kana mutaramu wa maundu ma kiutongoria, na ningi tukire na mutaramu wa maundu ma kiutongoria mundu gwitwo Crispus wa Thambi neo magukorwo magituteithiriria hoini wa muthiritwa ria kwone Kimani wa Ngunjiri ngikunyite ogeni twambiririe tabarira ya baratha ndimunyite ogeni oro ringi, na ni ngatho muno ni undu wa gwitikira guka niguo tukiaraniria maundu maya makigimaine na bururi. Tukwambiriria nawe mheshimiwa wa Kabando kuma kuria Mukurwa-ini. Mutongoria wa ODM Raila Odinga ni aheanite rendekithia ria gukorwo na kiria aretana ruthiomi rwa githungu intergenerational conclave national conversation, na ndienda kuhuthira kiugo kiu intergeneration itakuga ni ruciaro rumwe na ruria rungi. Kwina ngorani ikuo gatagati ka njiarwa iria ciri kuo guku bururi-ini mheshimiwa? Nwega muno Kimani wa Ngunjiri, na tũre hamwe na athuri aya nigetha tuterete twenjere kihoto kia bururi uyu witu. Ni njiriga kuga kindu ciumia igiri thiru ati muthuri ugwitwo Raila Odinga atigano nake, tondu kwi andu hakinyaga ona micii-ini na nyumba-ini muthuri akarekogwo eyaririe hanini na akanegena na akarekererio arumane, na ona angirumana ti irumi ni kwaria araria tondu tumiaka ni tuthiaga na he handu hakinyaga miaka ona miturire ya mundu gwakinya ukauga ni hakira muhaka riu ni tureke thuna ithunduke na itambe na ithereme. Miaka ni endeka heo gitio, na koguo ni tukuhe muthuri ucio gitio giake tondu ni guka na ringi ona rita ria keri na ni baba ona ringi rita ria gatatu. Ni kiuria kiega muno kiu oria. Raila matuku make ni ahuthirite na njira nyingi muno, na njira imwe ahuthirite matuku make wirutiri wa kuruira kihoto kia muingi. Nengerwo ithagu riu no mbuke nario okuria agathie, Ngai amugitire na amuhe miaka mingi. No ni ahuthirite miaka yake turi agima tukionaga kununganungira na kurumira mucingo wa utongoria kuria irahia, agathie ndauma kuikirithio na igitwirwo agatiga ciake roru-ini akarugamukira agathie githagu kiene akaria nyama cia thĩnji na ni ariria nginya kiande ona agakua nginya mutwe agika uguo na Moi ona Kibaki makirema no agicoka ningi agicoka oro uguo, na ni ukuririkana tigani andu makienda kuhuthia uhoro ari prime minister ni etagia nginya mugeka karehe thina muno ati PC ndari mucemanio-ini. No ni undu uria tukoretwo tukienda gucokania bururi uyu twina professor na ari angi ni twana munyita mbaru, na ona rigi iki githuro kirathirire ri no twakimunyitire mbaru. No ngwenda kuga na njira nguhi muthuri ucio ni atete njira na riu ndari wiki ndaramenya uria arauga tondu gatiba ndina thina Kenya. Thina uria urikuo ni njuragano, utunyani, unyamaria, uhami, uragani na rumena.
koguo ndenda nyambe ngurenge to ni tugukinya hau ha mathina macio no ria mangietherwo kihonia koguo kuringana nawe miario ni ibati gukorwo ku kana ndibati gukorwo ku ona kiugo kimwe no kono tukurika miario ri ibati gukorwo i Kenya ni miario ya atongoria na katiba iri rikuo kuhingia katiba uri iri no ti matuhu ma Raila alright mheshimiwa Professor Peter Kagwanja ni thomete history hanini tondu maundu mamwe hihi wanagika guku bururi-ini no korwo ndiakire mukinyu muno no ningi ni njui ati mwaka wa 2007 ni wanyitire itemi rinene muno hari miario ria yathiaga na mbere na ni twakorwo tukimimurika ungirora maundu maria mendekithagio ihinda riu mathina maria mari bururi-ini na urore haria turi ni ukuona bururi uri ona bata wa miario bururi uyu ndwina bata wa miario orona hanini na ndirandikite uguo ungirora Twitter ngoiga atiriri uhoro wa conclave a referendum rũu nĩ rwĩmbo rũkũrũ maguta makũrũ matingĩina rwĩmbo tondũ Raila aratwĩra mĩario na nĩguo atũraga oigaga tondũ thutha wa maũndũ mothe moka oigaga hau nĩgetha atuĩke nĩ ũraikarĩra gĩtĩ nĩ ũratereba andũ na mũico-inĩ maumĩrĩra nĩ wokagetha na tũtũraga ũguo kuma hĩndĩ ya Moi na mwetagwo cooperation na ithe tũgĩũka nake akiuga akĩingĩra okuo na mũrũ wa nyina na arĩa angĩ acoka oka arũithia mbara ya Kĩbakĩ oka atindĩka Uhuru nya Uhuru etigĩra amũingĩria thĩinĩ rĩu nĩ aracokire aratindĩka Ruto na njĩra nene na Ruto nake nĩ ũndũ wa mathĩna make ma ũmbunge tondũ Raila ahũthagĩra gathĩna kamwe tu atĩ gũtirĩ kabira kana coalition thĩinĩ wa Kenya ĩngĩhota kũgĩa na itĩ cia gwathana bunge majority nĩ ũndũ ũrĩa tũmbĩtwo ta bũrũri nĩ ũndũ ũcio wakorwo nĩ ta hĩndĩ ya Moi nĩ athurĩtwo president no ana itĩ igana rĩmwe ndangĩahotire gwathana bunge rĩu nĩgetha ũhote gwathana nĩ wendaga coalition ingĩ Raila nĩko kamweke kau ahũthagĩra akarũgama president no arĩkia kũhotwo akaunguja maũndũ nginya akaingĩra thirikari nĩgetha aheane itĩ cia bunge gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩatũmĩte Uhuru athiĩ kwa Raila ti kũmwenda mũno kana kwenda bũrũri nĩ atĩ ndũngĩhota gwathana ũtarĩ na kĩ parliamentary Ruto ndangĩrahotire kũ-impeach Gachagua hatarĩ na Raila nĩ arendaga kura icio cia Raila nĩgetha eherie Gachagua ũguo in essence mũndũ ũreheretie Gachagua thirikari-inĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Raila na Raila ũguo mwecimu oiga haha arĩaga iria tatuĩrĩire iria toĩ ciatuĩrĩirwo kuna ciagũrĩirwo kũ na agoka akarĩa nginya kĩande na mũtwe na agacoka akainũka na ndangĩona rũhaciku ndarĩ magigi rĩu ũndũ ũcio gwĩciria ũhoro wa mĩario ĩyo nĩ mĩario yake na rĩu ũkaũria atĩrĩrĩ ũngĩka analysis ĩrĩa ĩkagwo nĩ athomi ĩtagwo root cause kana kĩhumo kĩa maũndũ kana thĩna ũyũ itata rĩa mbere rĩambĩrĩirie gũtũgũthĩra gũtirĩ handũ harĩ atĩ generation ĩno neno ihĩtanĩtie kĩndũ kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩrĩrĩ ciĩranĩrwo itanahinga katiba yarĩa implementĩtwo democracy yabangĩtwo wega nĩ katiba atĩ andũ nĩo mathanaga gwacoka gũgoka wathani wa Koimbũri Otero maũndũ macio mothe matikwenda mĩario mekwenda mũndũ acoke metha-inĩ amenye atĩ wathurirwo nĩ raia ũguo gũtungatĩra kĩ raia tiwo gwĩtungatĩra ũhoro wa kuoya indo kũigĩrĩra andũ magoti na maũndũ ta macio tondũ maũndũ macio mothe nĩ makoretwo makĩrwo ũguo Raila nĩwe kwendwo aikare thĩ oe karamu na karatathi ambĩrĩrie kwandĩka mathĩna marĩa marĩho atwĩre thĩna ũrĩa wĩna ũtarĩ generation ciothe this is intergenerational ona nyamũ ĩno tũreta ya Gen Z ũmenye Gen Z nĩ ciana citũ na nĩ ithuĩ tũciheaga tigiti maĩ macio iranyuaga ci street nĩ ithuĩ tũgũraga na rĩu ciũragwo nĩ ithuĩ tũracithika ũguo haha ti ũhoro wa intergenerational kana atĩ clash of generations. This is a clash of leadership, value based leadership and criminal leadership. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrika maũndũ-inĩ macio nĩguo tũgĩe na wandandũku wa mĩario ta ĩyo nĩ kuga atĩa na hihi kĩhonia gĩkũhana atĩa. Reke njũke kũrĩ we
bwana Kathambu na Kathimba. Kathimba na ni ukoretwo ukirumira maundu uria makoretwo makihana na rita riri miario kana kiria kiratumire Raila Odinga arie ni mirurungano iria ikoretwo ikirehwo ni Gen Z na maundu maria makoretwo makiario horo wamo we hari ori warora bururi na miario ta iyo ya Raila Odinga ni ureciria bururi ni urabatara miario ni haria ndugamite ri ni ndirona maundu meri tofauti. Number one, hena ngucanio igiri tofauti. Hena ngucanio ya kisiasa iria ĩ gatagati wa William Ruto na andu aria marugamire nake kisiasa kuhakikisha ni atuika president. Number two, hena ngucanio iria iho ya between thirikari yothe na majority a Kenyans aria marona thirikari ĩyo ndĩramarutĩra wĩra ũrĩa ya kĩagĩrĩirwo. Koguo rĩ ngucanio imwe ya kisiasa rĩ niĩ hakwa rĩ ndirona mweke wa miario. No ngucanio ĩno ya we wĩta thirikari na ithuĩ tarĩ taxpayers kana Kenyan citizens rĩ ũremetwo kũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire rĩ twĩna responsibility ya gũikara nawe tũkwĩre ndũratũrutĩra wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Niguo nawe rĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ maũndũ marĩa maratũma ũrĩ mwenu kũturuta wĩra mahana atĩa, kana nĩkĩ kĩu kĩratũma atĩrĩrĩ we na ithuĩ rĩ tũtirahota kũiguana tũmenye nĩkĩ tũrenda, because twĩna mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte ĩrĩa thirikari ĩno ĩna mandate ya kũruta wĩra. Unless kaundu kangiuma hau mbere kangĩtũma thirikari ĩturuta wĩra ndĩgakorwo ĩyo, but mĩaka ĩyo ĩrĩ rĩ tũngĩaga kũmĩoya ku-understand thĩna ũrĩa twĩnaguo rĩ lose opportunity ya gũthondeka maũndũ ona mangĩtũteithia come 2027 gũthondeka kana gũcagũra atongoria arĩa twagĩrĩirwo. Kwa niĩ nĩingĩenda tweherie ũhoro wa ngucanio ya kisiasa tũrore the real issues affecting thirikari itũ na ũtongoria witũ wa Kenya. Ona noho noguo tũgwĩka o ũguo wendekithia ati twambe tweherere ũhoro wĩgiĩ ũteti twambe tũrore maũndũ marĩa mareka ati na gũnjĩtĩkĩrie nyambe ngũrio kĩũrio kĩngĩ angĩkorwo nĩ gũgũbatara kũgĩa na mĩario kũringana na meciria maku mĩario ĩno ĩgũkorwo ĩkĩarĩrĩria kĩ na ĩkũhũthĩra mũtaratara ũhana atĩa? Haro itũ yanjirie bill ya finance ya 2024-2025 rĩrĩa thirikari ĩno yogire atĩrĩrĩ ĩkuongerera tax nyingĩ harĩ mũndũ wa Kenya nĩguo ĩkũrie uchumi. Nake Mũkenya wa kawaida akĩona atĩrĩrĩ ndongererwo tax nyingĩ rĩ ndingĩhota gũkũria uchumi wakwa. Hau nĩho tũkwĩrwo tũcoke atĩ nĩ policy thirikari ĩno yarehire Mũkenya wa kawaida areganire nacio atĩ agĩtuĩka atĩ ndaraiguĩka no athire haro akorwo na maandamano marĩa marathũkia bũrũri ũyũ witũ. Hau nĩho tũkwĩrwo tũcoke policy cia thirikari ĩno rĩ cikĩũra tucokie raini niguo tuhote kuruta wĩra. Mheshimiwa Kabado ndiwe kana no unyitanĩrie kana no unyite mbaru meciria macio mate hihi nĩ tũgũgĩbatara kwaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio makoretwo makĩrutwo nĩ mbeũ njĩthĩ na makauga na angĩkorwo hihi no tũkinye hau tũngĩhũthĩra mũtaratara tũhana atĩa? Nĩ wega mũno tũcoke harĩa gatiba-inĩ na ndiona CEO wa gatiba arĩ haha 2010 my friend Professor Wakagwanja o harĩa twambĩrĩirie kĩhumo kĩa maũndũ mũri-inĩ wa itimũ watho ũrĩa wa bũrũri ũtũnengerete ũtongoria na ũrĩa warĩte mĩtaratara na maũndũ marĩa tũbataire kũrũmĩrĩra nĩgetha tũhote kũhingia ciĩranĩro cia Akenya. Hau nĩho cira ũrĩ baranginyo na kwoguo rĩ tũĩkorwo twenda gũteithia bũrũri ũyũ witũ rĩ tũcoke oro harehe gatiba ya bũrũri nĩ tũrarũmĩrĩra harĩa raini ya mbere yugĩte atĩ hinya wothe wa bũrũri ũyũ ũrĩ mũingĩ-inĩ wa Kenya, mũingĩ ũcio nĩ ũraheo hinya ũcio. Harĩa hena gĩcigo kĩrauga executive kana rũhonge rwa president na arĩa mathurĩtwo thirikari-inĩ nĩ wĩra ũrutagwo atĩa na ũrũmagĩrĩrwo atĩa, nĩ tũrarũmĩrĩra aca. Gĩcigo gĩkĩ gĩa gatandatũ kĩrauga ũhoro wa ũigĩrĩrĩki na wĩhokeku
wagiriru no theru wa utongoria wa bururi ri chapter 6 cia gatiba ni rarumirirwo ndirarumirirwo na ningugweta na ihenya njugi atia ona gicigo gia kana ri ithe gitiraki uhoro wa haki cia andu cia kimuthingi uria andu mabataire gukorwo makirurungana magithoma makiheo dawa makigitirwo makiheo iteo ona nginya kugitira nginya na matuthirukiirie mituto ya Karura na ya Ngong'u na kuria kungi gicigo kiu kiho nikiugite na kuria thutha biu ri akagwanja ni mekirire maundu maria twamerire turi muingi wa Kenya schedule ciothe devolution igutwarithia atia na nginya ona ciama cia uteti igutwarithia atia tugicoka tukiamura honge hari ruhonge rwitagwo rwa kurugamira haki cia kimuthingi cia andu hena ruhonge rwa kurugamira maundu ma marihi ma andu marikitwo ni thirikari tagwo Salary and Remuneration Commission hau uguo hena ruhonge rwa kurugamira maundu ma ujinzia kana andu kuringana maumbire andu anja na andu arume uria mabatire gutukana thirikari-ini na gutikagie muthemba ukuhinyiriria andu rangi maundu macio mothe ri ni magirire no na ihenya muno ri to ni guturitie kiura kiria kia Raila haria ri taririkana Raila arai na cira mwaka muthiru wa hitho arorira andu aria othe mare namo mwena wa mung'ethaniro arathi areka micemanio ya hitho mabatha mareka na Ruto na munatae wa ithe witagwo Obasanjo muthuri muniaru umite kuria miaka hakui 95 kuma kuna Nigeria aroka maracira atakwira andu ucio ni ungumania wa mbere kuma hau maroka maracira gacira kangi kana ihenya karetwo na ndiko nginya turona nginya andu amwe na agwitu irima-ini ni twatigwo nja mathie mebanga haria Raila na Ruto na mabanga na maruta milioni nyingi muno cia toro hau na ndiko yari ya hitho iracokera Ruto irahanyukio uguo ona ndihingitio kuma hau ri Raila maracemania arareka ngirimiti ingi atwarwo ati kuria Addis Ababa na miaka yake na arareo bilioni nyingi muno na riu muthio Attorney General munene wa watho wa Kenya ni athiite igoti-ini kuhingiriria cira wa kwanira mbeca iria irahuthirwo ni Raila na Ruto kuria Addis Ababa tondu irahuthirwo bilioni nyingi ti 10 kana 15 iria mararire ungumania mararia mbeca icio ona ciana ndiko ni maregire kwanira cigana ciahuthika maracoka kumoro hau gatagati-ini ri Raila agwa kuria Addis Ababa agwa harecora kamundu ri aroka aratengera guko arathi nginya na kuria Dubai aracoka aroka arathiuruka matura maria areceni ma ODM ti bururi wothe ona tukana thiu twamuthurire na twamuteithagia aroka atengerete arathi thingira iregi kuria mabatha mena Ruto marandikanira ngirimiti ingi maracoka mamire ha Kenyatta International Conference Center iretwa broad based no ni blood based marandikanira Raila ne ana andu ake munini wake Joho aramuneana munini wake Oparanya aramuneana cemani wake wa Kiama Mbadi aramuneana na araneana andu angi kuu riu ri maundu macio mothe maratwira ungumania uria uri kuo no hingo uria uri kuo tutingi hota guthie mutego-ini ucio njuke undu wa keri na ihenya muroria ati andu maranire mauge ati andu maticokio mahitia maria ma mbere the original sin maria ni mariko mahitia ma mbere biu ni ati Ruto ndabatire gukorwo etuka president wa Kenya ni ahenirie andu akimahenia na Bible akimahenia na kuruma itonga akimahenia na kuruma nyumba iria iratuka ciana uma atongoria agiuka agihuthira maheni maingi muno no gwakire na wiathi ucio wa gwetha ndirarega ona wiathi uri kuo ri ithe andu matikeiyaga ithe andu matiuraganaga ithe andu matihenanagia ni ndirauga ta kabando atiriri woni wakwa ati ni ahenanirie no ngithi nginya kuria gicagi nginya cucu wa miaka 100 ni aruga ni ahenirio ni muthuri uyu na ukiria kihenanagia maundu maria mothe ugire kuhingia ri ndahingitie alright undu wa ungi reke ngure turu tugitwire tutana hinya muno ndenda ambe nyitire niguo nyitithanie kiuria kiu tunyitanite ni tunyitanite alright kau kangi ni atiriri thina ungi muritu twinaguo muno ri bunge ria twathurire ri ni bunge nyonju koguo maundu maya mothe turauga na maya marari na kunja mabatire kwa makirio bunge no bunge no gukuya rwimbo na mahitie macio ma bunge gukorwo no mutingo yainirio ihinde ni Ruto matiraririkana andu ao riu ona ni marakana nginya andu maruga ciana nicio irathi guthogora borithi maruga ciana nicio irathi kwinyita macio ni mahitia maingi muno na gitumi kia maundu macio mothe ni riri ni kindu gigwitwo ukoroku
no korwo ku nĩ kĩndũ kĩũru mũno andũ mangĩtongorio nĩ nda mendagia ciana ciao nginya hĩndĩ ya ng'aragu. Alright, reke nyitithanie maũndũ macio Professor Marario nĩ mheshimiwa. Na wena meciria ma gũkorwo atĩ gatiba ĩno nĩ wamĩthondekire na njĩra nene mũno. Ũhoro maũndũ maya Gen Z marario ũhoro wamo nĩ maũndũ kĩndũ ta 15 ũguo marĩa magĩcabithĩtie mwaka mũthiru na hihi matikĩrĩ maracenjio. Harĩ maũndũ macio rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ ũngiuga atĩ gatiarĩ thĩinĩ wa gatiba na hihi no gabatare gũthikĩrĩria mũgambo ta ũcio wa Raila Odinga gatiba ĩrorwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ? Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, tũrari ũhoro wa Gen Z tukoiga atĩ thĩna ũyũ wambĩrĩirie na Gen Z, hau ti ũhoro wa ma. Thĩna ũyũ woimire in public, nĩ kũririkana mĩrũrũngano ya thaburia January 23, 2023 nĩguo kwambĩrĩirio. Na twagĩa na mĩrũrũngano mĩingĩ mũno 2023 nginya hĩndĩ ĩrĩa twanyitana ithuĩ Kenya, Nigeria, Senegal, South Africa, mũthenya ũmwe mabũrũri mothe ma Afrika magoma. Ũngĩrora hĩndĩ ĩyo nĩ thirikari kũremwo nĩ gũtungata raia tondũ yarĩ ũhoro wa standard of cost of living, maica magathiĩ igũrũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũrahota nginya kuona gĩa kũrĩa. Kerĩ, mĩbango ĩrĩa yoka ya thirikari wakorwo nĩ ya health, wakorwo nĩ ya housing, yothe ndĩraringana na ũrĩa raia yerĩirwo. Makĩria mũno ũkagĩa na government wastage na njĩra nene mũno tondũ thirikari thirikari cia mũnene thabarĩ cia mũnene wa bũrũri ikĩmũrĩkwo igatuĩka irarĩa mabilioni maingĩ mũno atĩ ahũthagĩra mahinda maingĩ mũno rĩera-inĩ gũkorwo ta nyoni gũkĩra gũkorwo gũkũ thĩ. Rĩu andũ makĩnegena na ũhoro ũcio mũno. Makĩria moguo ũgatuĩka atĩ handũ ha gũthikĩrĩria andũ makĩaria, we aroiga atĩ nĩwe ũrathurirwo ũguo akĩtiga gũthikĩrĩria andũ. Na hĩndĩ ĩyo wacoka warora thirikari yake oigĩte agakorwo na thirikari nini, maũndũ marĩa mothe eragĩra andũ atĩ thirikari nini, akarehe andũ aingĩ nginya agakoragwo na andũ arĩa megwĩtwo kĩrĩa advisors yake makoragwo marĩ nene marĩ aingĩ kũrekera cabinet irehe ĩtĩkĩrĩtio nĩ thirikari, nĩ andũ 25 na katiba ĩtĩkĩrĩtie andũ 22 only. Rĩu ũngĩkorwo wĩna advisors 25 na katiba ĩtĩkĩrĩtie CS kana ministers 22, ũrenda kuuga atĩa? Ũguo gũkagĩa na bloated government kana thirikari ĩtagwo atĩ na macibũ maingĩ mũno, macibũ maingĩ mũno na thwa nini. Nĩ wanyita? Rĩu nĩ ũndũ ũcio andũ makĩambĩrĩria kũnegena hĩndĩ ĩyo. Ngai mwega mbura ĩkiura, ũguo ũhoro wa ng'aragu ĩkĩamba gũthira, irio ikĩgwa, no ti policy cia thirikari ciatũma irio igwe. Na ndĩrenda gũkwĩhoya Professor ũnyitĩre rĩciria rĩu ũguo ndũkarekie oro hau hagemaine na ũrĩmi nĩguo twambe tũthiĩ matuka-inĩ oro hanini twambe tũikĩrie. Nĩ tũracokereria tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Baratha gũkũ gwa Kameme TV, ndũgathiĩ kũraya. We've got you with an upgrade on us, plus the best entertainment. People always ask me, do you ever get scared? This thing is spicy. We're going big. Look what you've been missing. He has